oirwo muthamaki mwega ni ngatho riria tukwenda gukwira ni wega haria tuoka gukwira ni wagiriire haria tuoka gugutia tugutie muthamaki mwega na ciugo citu tugutie na miturire itu tugutie na nyimbo njega tugutie muthamaki na njira ya kuigua kiugo giaku tondu we ni we Ngai ni tui muthamaki mwega waragia kiugo maundu magacenjia ni tui muthamaki mwega we uthamakaga maundu mothe magatwagirira ni twagutia ni twagucokeria ngatho we wi Ngai no gutura wi Ngai thiini wa ritwa ria Jesu thengio muthamaki mwega ni rucini rungi watuhe tukiuge atia tiga tuge muthamaki we ni we Ngai tiga ma Ngai ukoretwo ri mwena witu tungiri kurucini ruru tiga ukoretwo ri mwena witu tungiuriire kurucini ruru tungihithite kurucini ruru muthamaki mwega tungiahofaneirio ni thu tene tungiahofaneirio ni mirimu tene tungienjeirwo marima na tugathikwo tene muthamaki mwega tungiaingiririo bara-ini na igatunina tene no tondu we muthamaki mwega ni ukoretwo ri na ithue tondu we muthamaki mwega ni uthamakite miturire-ini itu nikio turi muoyo nikio turi muoyo na ni twagutia thiini wa ritwa ria Jesu ni twakwambararia ni twakwambararia ni twakwambararia thengio Imanueli thengio Ngai kihoti wa mothe thengio murui bara wa kugegania thengio muruthi wa Juda we ni we Ngai na ni twagutia rucini ruru ni twakwambararia thiini wa ritwa ria Jesu thengio ni uguo waturingaringa watwarahura rucini ruru ni twagucokeria ngatho ni tutamburite ati ti hinya witu ti kwagirira gwitu no indi muthamaki mwega ni wega waku ni tha ciaku iria ikoragwo iri njigu o rucini nikio watunengereria rucini rungi na tugagucokeria ngatho Imanueli tondu rucini ruru ruoka rukuite marua ati ndurikitie na ithue rucini ruru ruoka rutukuire marua ati muthamaki mwega ni ureka undu mweru muturire-ini itu na nikio twakwambararia nikio twagutia thiini wa ritwa ria Jesu thengio Imanueli mwega we mutugiteri witu thengio Imanueli mwega we utigagirira ati ni turite na tukanyua na twaria na twanyua ikagirira miri ni twagutia Imanueli ni twagutia Ebeneza ni twagutia Nisi ni twagutia Ngai kihoti wa mothe thengio Ngai we utigagirira ati o muthenya turi na kindu gia kuria turi na kindu gia kunyua thengio muthamaki mwega thiini wa ritwa ria Jesu muthamaki mwega ona we utuhete gwa guikara kundu tugita micii kundu muthamaki mwega tungita gwitu kundu muthamaki mwega tungiikara utuku wi nduma tugakoma turi nyumba ni twagutia Ngai ni twakuhoca ni twakurathima tondu we ni we Ngai na gutire Ngai ungi tawe o rucine ni turianagirira ngumo ya mawiko maku ni turianagirira unene waku niguo ndurire ciothe ciigue niguo thi yothe iigue na imenye ati Ngai tiga niwe ithue tutingire kuo niguo imenye ati niwe ututeithitie niguo mamenye ati niwe utwikite wega thiini wa ritwa ria Jesu muthamaki mwega ni twakwambararia ni twagutia muthamaki mwega tukuma thiini wa studio nginya micii-ini ngumo ciothe no goci-ini ciaku wega wothe muthamaki mwega ni waku thiini wa ritwa ria Jesu thengio Imanueli thengio kihoti wa mothe thengio na ni uguo watwariria watwira ati niwe wikaga magegania thengio ni uguo watwariria watwira ati wikaga maundu manene maria tutangihota kuhungura watwariria ati twikaga maundu ma magegania matangitarika rucini ruru ni twagukaira Imanueli rucini ruru ni twagukaira Ngai we wombire iguru na thi we kihoti wa mothe ati muthamaki mwega ona ithuĩ reke tuingire itari-ini ria gucererwo niwe itari-ini muthamaki mwega ria gucemania na wega waku reke kiumia giki gikorwo kiri kiumia kia mwanya reke kiumia giki gikorwo kiri kiumia giotoria reke kiumia giki gikorwo kiri kiumia kiria tukwamukira muthamaki ciama na moriru thiini wa ritwa ria Jesu maundu maria maremete ni makuhotekeka na Isiraeli uruini weru-ini muthamaki mwega
ndũrĩrĩ igũtũũra ciugaga ndũrĩ hinya mũthamaki mwega ona ithuĩ twagũkaĩra ta ũrĩa Musa agũkaĩire mũthamaki mwega tũngĩthi na mbere na kũrĩra tũngĩthi na mbere na maithori ta maya mũthamaki mwega tũngĩthi na mbere na ndwari ici tũngĩthi na mbere mũthamaki mwega na thĩna ũyũ andũ no mone ta tũtakũhoyaga andũ no mone ta tũtakũĩ andũ no mone mũthamaki mwega tũtatũũraga na nĩkĩo tũrahoya rũcinĩ rũrũ ũtũcerere Imanueli o ta ũrĩa waiguire mahoya ma Musa na ndwaninire ciana cia Isiraeli ona ithuĩ twahoya wĩigue kĩrĩro gitũ rũcinĩ rũrũ no tũcerere Ngai thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ arĩa magwetereire ũmacerere arĩa magwetereire mĩaka na mĩaka reke kiumia gĩkĩ gĩkorwo kĩrĩ kiumia kĩao gĩa kuona ũnene na ũtugi waku thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ mũthamaki mwega hana agwetereire mĩaka na mĩaka no nĩ ũndũ wa kwambata ciiro na gũgũcokeria ngatho mũthenya ũmwe Ngai nĩ waririe kiugo no kĩmũcenjeria mũtũrĩre o ta ũrĩa wekĩire Hana mũthamaki mwega ririkana mũndũ ũrĩa ũgwetereire ta Hana thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ o ta ũrĩa waririkanire Sara ũkĩmũcerera maũndũ make magĩcenjia mũthamaki mwega agĩtwo thata nowe ũkĩmũrathima ũkĩmũcenjeria rĩĩtwa mũthamaki mwega rũcinĩ rũrũ cenjeria andũ aku marĩĩtwa arĩa metagwo igũta no nĩ kwetha wĩra makaga Ngai macenjerie marĩĩtwa mahe mawĩra arĩa mũthamaki mwega matũire thĩna-inĩ nĩ kwaga mũthamaki mwega kota angĩmaririkana kiumia gĩkĩ kota angĩmaririkana ũmũthĩ ũmeke wega thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ nĩ twagũtĩa Ngai we kĩhoti wa mothe ona igũrũ rĩa bũrũri wa Kenya nĩ twaria kĩrathimo gĩaku kũrĩ tĩri twaria kĩrathimo gĩaku kũrĩ rĩera twaria kĩrathimo gĩaku kũrĩ maĩ twaria kĩrathimo gĩaku mũthamaki mwega na ũrũmwe waku kũrĩ a Kenya thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ tũhe wendani no tũhe ũrũmwe reke tũikaranie ta andũ a nyũmba ĩmwe Ngai thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ atongoria bũrũri ũyũ wa Kenya twamaneana na kũrĩ we atĩ we Ngai nĩ ũgũthiĩ na mbere na kũmathamakĩra we waheire Suleimani ũgĩ onao twamahoera ũgĩ twahoya matongorie twahoya tũrĩa magitĩrĩte mũthamaki mwega twahoya ũmahe ũgima mwega wa mwĩrĩ matukũ marĩa mothe magũtũũra mahe thayũ no mahe gĩkeno no mahe mũthamaki wendo wa gũtungatĩra andũ aku thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ ũtwĩrĩte hĩndĩ ĩrĩa rĩrĩa andũ arĩa thingu marĩ itĩ-inĩ cia ũthamaki atĩ bũrũri nĩ ũgacagĩra mũthamaki mwega reke bũrũri ũyũ ũgacĩre reke bũrũri ũyũ ũthereme reke bũrũri ũyũ ũthegee thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ thiĩ na mbere mũthamaki mwega na kũhe ciringi itũ hinya thiĩ na mbere na mũthamaki mwega na kũhe andũ a bũrũri ũyũ bũthi kũmahe ũgima mwega wa mwĩrĩ kũrekereria gĩkeno na thayũ ngoro-inĩ ciao thiĩ na mbere na kũhingũrĩra bũrũri ũyũ mĩrango ona nja ya bũrũri thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ indo iria tũrĩmaga thĩinĩ wa bũrũri ũyũ mũthamaki mwega twaria ithakare na twaria mũthamaki mwega ihingũkĩrwo nĩ mĩrango nginyagia mabũrũri ma nja thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ tondũ we wĩ Ngai na gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe nĩ twakwambararia na nĩ twagũtĩa mũthamaki mwega ndagũkaĩra nĩ ũndũ wa mũndũ ũyũ ũrĩ kĩrĩma-inĩ nĩ ũndũ wa mũndũ ũyũ ũrakũrĩrĩra nĩ ũndũ wa mũndũ ũyũ mũthamaki mwega arĩ mbere yaku rũcinĩ rũrũ arĩ na ibataro ngoro-inĩ arĩ na maũndũ agwetereire akĩmenyaga atĩ we nĩwe Ngai ũrĩa wĩkaga maũndũ manene akĩmenyaga atĩ we nĩwe Ngai ũrĩa wĩkaga magegania mũthamaki wa thamaki arahũka rĩu ũmũcerere arahũka rĩu ũmũcerere arahũka rĩu ũmũcerere thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ ũtwĩrĩte andũ aku mĩrango ĩrĩa gũtarĩ mũndũ ũngĩhinga twahoya kiumia gĩkĩ mũthamaki mwega gĩkorwo arĩ kĩo kiumia kĩrĩa gĩtũgũtũũra tũganaga atĩ nĩkĩo watũhingũrĩire mĩrango arĩa mariganĩire na maneka wega Ngai twahoya mũthamaki mwega ũhingũre ibuku rĩa kĩririkano maririkanwo nĩ andũ manameka wega thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ mũthamaki mwega arĩa matũire na maithori mũthamaki mwega magirie maithori na njĩra ya kũmacerera
aria mararira ni undu wa icoki cia mirimo muthamaki mwega we niwe muhonania andu angi mena ndwari nginya maritwa matigwetekaga Ngai andu angi mena ndwari nginyagia matimenyaga niki mekire no Ngai we uri na hinya uri na hoti Ngai ndahoya rucini ruru urekererio honio waku thiini wa ritwa ria Jesu ndahoya rucini ruru urekererio honio waku thiini wa ritwa ria Jesu kugerera hinya wa roho mutheru hinya uria utumaga maundu mothe mahotekeke thiini wa ritwa ria Jesu nitwakwambararia na nitwagutia ugutura wi Ngai no tugutura tukwendete tuteithie gukwenda ona makiria tuteithie kuhoyaga ona makiria Ngai tuteithie muthamaki mwega gutambia ngumo njega ya ritwa riaku na wega waku tondu we wi Ngai na gutire Ngai ungi tawe muthamaki mwega nitwagutia nitwakwambararia tukiambiriria tabarire no ya Kîrîma-inî muthamaki mwega mundu wothe ugwitikira twambate kirima umuthi ndahoyo murathime ndahoyo mwike wega na muthamaki mwega ni undu wa mundu uyu wikirite Muoroto FM muthamaki mwega ndahoyo mucerere na wacera ni utumaga maundu mothe magire kuria guothe wacera ni wika maundu mega mucerere Ngai ni undu wake muthamaki cera kuri andu ao cera family-ini yake cera kuri aciari ake cera kuri brother ciake na sister ciake cera kuri aciari ake cera kuri arata ake cera muthamaki mwega nginya biacara-ini yake ni undu wa gukorwo ati ni etikirite twambate kirima turi hamwe muthamaki mwega mucerere na njira ya magegania muhingurire njira muhe gwitikirika favor yaku iria iringuraga irima niyo ndamuhoera rucini ruru thiini wa ritwa ria Jesu aria metereire breakthrough ni undu wa kimbeca Ngai ndaria financial breakthrough rucini ruru thiini wa ritwa ria Jesu aria muthamaki mwega maracakaya we niwe umagiriria aria maracakaya ndahoyo momiririe na ndahoyo mahe hinya thiini wa ritwa ria Jesu muthamaki mwega ndahoya ona riria tugikorwo tugiguthathaia na riria tugikorwo tukiigua kiugo ndahoya twaririe na njira ya magegania no toria muthamaki mwega utwirite haria hothe uri ati muthamaki mwega wherever you are there is freedom ati muthamaki haria hothe uri ni unangaga icoki ciothe no kahingura andu aku ndahoya umuthi urekererie freedom yaku muthamaki mwega thiini wa ritwa ria Jesu hingura andu aku Ngai umomore minyamaro umomore muthamaki mwega minyororo na muthamaki mwega umomore icoki urekererie andu aku thiini wa ritwa ria Jesu ndaria kiugo gio thamaki waku wikarire giti giaku gio thamaki thamaka micii-ini thamaka makanitha-ini thamaka andu aria maraumagara makiumagara na magicoka tha ciaku Ngai matongorie na imariririe thiini wa ritwa ria Jesu we niwe Ngai no gutura uri Ngai nikio twahoya thiini wa ritwa ria Ithe na ria Murio na ria Roho Mutheru ni twahoya amen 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 hallelujah gukuri kwa Muoroto FM hindi turambata kirima ngicokereria njuke njoe thimu yaku ututongorie mahoya-ini makuga ni wega uyu etagwo Apostle Esther Muthoni rwimbo rwitagwo Ngai Ngai good morning.
nishingia hotire tigawa jaragerio kanjera gatere mothe meke kaga negonyone wega igoro magaganya uyore tehnya nane kyo goro yako eyoire gekeno ne komenya de nawe we mundo Thank you, Jesus. Hallelujah. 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 Magara na ciringi ngiri 70 gatagati ka hotani a 40 na ciringi ngiri 100 gatagati ka hotani aya eri turi Kîrîma-inî gukuri kwa Muoroto FM kwa ihinda riri ndirenda kuoya thimo yaku nawe ututongorie mahoya-inĩ ma gucokia ngatho na nĩ ma gucokia ngatho tafadhali gucokia ngatho
nĩ kuga nĩ wega. Gũcokia ngatho nĩ kwambararia Ngai. Tũcokie ngatho nĩ ũndũ wa mũthikĩrĩria wa Muoroto FM, nĩ ũndũ wa bũrũri wa Kenya, nĩ ũndũ wa thayũ, maũndũ marĩa mothe tũngĩgocera Ngai. Nĩ ndĩrakũnengereria mweke ũcio. Ngoya thimũ igĩrĩ, koguo we na mũndũ ũngĩ ũmwe nĩ inyuĩ mũgũtũtongoria mahoya-inĩ ma kuga nĩ wega. 0719 30 30 30. Kîrîma-inî, good morning. Good morning, Mwathani agocwo. Amen, amen. Karibu sana. Asante ucio ni waroda. Karibu sana. Thika kwerwo atia? Thika gutiri na uru ni kwega. Amen. Reke tucokie ngatho. Tafadhali. Baba thĩinĩ wa rĩĩtwa itheru rĩa mũrũgwo Jesu Kristo, kĩgongona kĩa ũthingu, nĩ tuoka mbere-inĩ yaku Mwathani rũcinĩ rwa ũmũthĩ, ithe itũ wa matu-inĩ tũgĩkwĩra nĩ wega, tũgĩkwĩra nĩ thengio Ngai nĩ ũndũ wa gũtwarahũra Mwathani rũcinĩ rwega Jehova. Nĩ tũragoca na tũgatĩĩa rĩĩtwa rĩaku itheru Ngai witũ, kuona atĩ Mwathani tiganitha ciaku Jehova tũtingĩrĩ ho Mwathani. Nĩwe watũringaringa Ngai witũ nĩ ũndũ wa gũtũiguĩra tha Mwathani, watwĩtĩkĩria Jehova Ngai witũ tũtũũre nĩ tũragũcokeria ngatho Jehova Ngai nĩ tondũ nĩ tũkuonete wĩ mwega na wĩ mwĩhokeku kĩgongona kĩa ũthingu. Nĩ wega amũkĩra ngatho citũ Mwathani, amũkĩra ũgoci wĩ wothe Jehova Ngai nĩ tondũ nĩ wagĩrĩire Mwathani. Nĩ wega Baba nĩ gũkorwo wĩ mũrĩithi witũ Mwathani, nĩ tondũ nĩ wokoretwo ũgĩtwarahithia kũrĩa kwĩna ũgĩtũmatũre kũrĩa kwĩna nyeki nduru, ona ũgatwarahithia kũrĩa kwĩna maĩ mena ũhurũko Jehova. Amũkĩra ũgoci Ngai witũ. Asante Mungu wetu, asante Jehova. Nĩ twagũcokeria ngatho, nĩ twakũnyihiria kĩgongona kĩega na kĩriri. Nĩ wega Ngai nĩ ũndũ wa Sunday ya mũthenya wa ũmũthĩ, nĩ tondũ Ngai witũ nĩ gũtũma tũthiĩ tumagane na tũthiĩ kĩgongona-inĩ gĩaku Ngai, nĩgetha tũkanyitanĩre na andũ arĩa angĩ Jehova. Nĩ twagũcokeria ngatho Mwathani, twanyiha tu mbere-inĩ yaku Baba, twaruta igongona rĩa gũkwĩra nĩ wega na rĩa gũkwĩra nĩ thengio, nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku Mwathani. Nĩ wega Ngai na nĩ rĩĩtwa-inĩ rĩa Ithe na rĩa Mwana na rĩa Roho Mũtheru twahoya na twacokia ngatho. Amen, amen, amen. Hallelujah. Wow, waroda. Thengio mũno nĩ mahoya mathaka ũguo rũcinĩ. Jehova Ngai agwĩke wega. Ndũkĩumagare na andũ erĩ. Reke rũcinĩ rwega njarahũre mũthuri wakwa. Na njoke njarahũre ciana ciakwa nĩgetha twĩharĩrĩrie tũthiĩ kĩgongona-inĩ kĩa Ngai. Amen. Njarahũre Gatĩi wa Kamanũ ona Kĩromo na macambiki othe a Muoroto nĩ marahũke nĩgetha mathiĩ kĩgongona-inĩ kĩa Ngai magacokie ngatho nĩ tondũ wa Ngai gũtwĩtĩkĩria tũkorwo kuo mũthenya wa ũmũthĩ. Amen, amen. Mũthenya mwega, mũthenya mũrathime. Thengio mũno waroda. No angenia mũno waroda nĩ mahoya macio mathaka ũguo we wa mwanya. Haya, Kîrîma-inî, good morning. Kîrîma-inî, good morning. Good morning to you. Karibu sana. Asante. Rose wa Jiko Kĩrĩnyaga. Rose wa Jiko Kĩrĩnyaga kũhana atĩa rũcinĩ? Tũkirĩte ũguo ndĩrĩkorwo ira. Karibu sana nĩguo tũtongorie mahoya-inĩ ma gũcokia ngatho. Tafadhali. Kaimwe nĩ mĩiguaga rĩtha ya Mwathani Jesu Kristo twakambĩra gũkora nĩ thengio nĩ ũndũ wa thana tu waku wa magana ithe itũ wa matu-inĩ. Ithe itũ wa matu-inĩ hĩndĩ ĩrĩa tũraririkana ithe itũ wa matu-inĩ kũingĩra kwa Jesu Kristo Mwathani na njaũ ya ndigiri thĩinĩ wa Jerusalemu Ngai. Twakambĩra gũkora nĩ wega Mwathani nĩ ũndũ wa kĩgongona gĩkĩ Mwathani Jesu watutire mĩtharaba igũrũ Mwathani tondũ tiganĩkia ithe itũ wa matu-inĩ tũtingĩrĩkia ene. Rĩu twatiganĩria moko-inĩ maku mũthenya ũyũ mwega ithe itũ wa matu-inĩ nĩgetha tũtuĩke mũtongoria Ngai ona bũrũri witũ wa Kenya thayũ ithe itũ wa matu-inĩ nawe Ngai na wewe Mungu nguvu yetu twatiganĩria moko. Ndreciria no agĩkorwo wora, pole sana. Reke njoe ngĩmwe Muoroto FM 0719 30 30 30. Ngũgĩcirio nĩ atinĩka. Reke njoe tu ngĩmwe nĩguo rĩu tũgĩkorwo na ihinda rĩega
area gugikorwo tukiingira thiini wa draw ngonegererie besha Kîrîma-inî aya inike rucini ruru ni ndirenda kuoya thimu yakwa at least ugituhingire na mahoya ndagika icio igiri cia tigara maundu mothe makorwo mari mega na ni ngatho kuri onawe uri mucii na onawe mucii ni urauga ati onawe ni ugutegera Jehova Ngai ngatho ukamwira ni wega wake no tugi wake na ni undu wa wega wake maundu maria mothe mega agwikiire we oroya mweke ucio ukambararia Ngai we oroya mweke ucio ukamucokeria ngatho ni ndiretikia ati Ngai ni agukurathima na agwike wega ndrenda tu tuoya mwisho tucokie ngatho tucoke turuge ithaa Muoroto FM good morning Daktari Njoroge yes ucio ni kila kuma kwa mudera karibu sana Mr. Kiromo na kauru leke tohoe tafadhali oregere toka mbere yaku Ngai de mitu mutumina muigwaga makiria muno Ngai yetu ni undu wa mahinda na mathama marikia gutera rucini wa umuthi mwabantu nicokia ngatho Ngai yetu tukucio raletie na ithuĩ Ngai de tugatumenyerera no gatugitira Ngai de witu au no atwarahura gutire kioto tungirungamia mbere yaku tuge ni uria Ngai de witu kwa twagiriire no ni tha ciaku nyingi Ngai de witu ni tondu kuri wamwe Ngai de tutaikomira nao angeni marikite kuruka makomo muhuro wa riwa angeni marwarite me mathibitari angi Ngai de tumaranywira dawa thiini wa micii angi Ngai de tumagandite miri au Ngai de tumatarahota gukira na ithuĩ Ngai de tunwana kwagirire Ngai de turucini rwa umuthi utureme umwe ya muoyo Ngai de witu na nigetha tuthie Ngai de witu thiini wa makanitha Ngai de tugagutungatire Ngai de witu Ngai twakunengera bururi uyu witu Ngai de witu tugicokia ngatho ni undu wa haria waturutire Ngai de tuna haria turi ona haria twerekerie Ngai de witu mathibitari maitu Ngai de tuno twa marwa Ngai de tuna ritho riana tukirima ndagitari Ngai de tumaria mari ku Ngai de tumacoke mawira nigetha Ngai de tumuke matungatire mioyo ya andu na Ngai de witu nigetha grievances ciao icio Ngai de tumaloria itungatagirwo thutha mwathani muthenya wa umuthi twaurehe moko-ini maku Ngai de witu ututithie no tumenyerere tondu we ni watwithe ni wa buku yaku theru tundungireka kinya kuguru gwitu Ngai de tugutiruke Ngai de witu ona uratwira tungigera kinya mai-ini Ngai de tuna miaki-ini Ngai de tugitagira Ngai de turathima station-ini witu ya Muoroto Ngai de witu hindi ria Ngai de tugukorwo twikuo tugithikiriria tugitarwo na tukiruma undu maria Ngai de witu mari thiini wa bururi Ngai de witu egatuhe Ngai de witu mena uigiririkia Ngai de witu ona gucungitwo Ngai de witu twakunengera bururi uyu witu Ngai de witu uwe na ritho riaka Ngai de witu makanitha maitu mothe Ngai de witu haria mari kuria winamirirwo muthenya wa umuthi Ngai de no turakunenganira moko-ini maku tuma araika aku Ngai de tubathi makanitha-ini macio Ngai de witu nigetha maundu maria mothe mangiario Ngai de tumekire muhuri Ngai de witu na tondu Ngai de tuhingitie irekanio ciagiriire na tugitinda muthenya wa umuthi gitindanie na ithuĩ twana na ithuĩ kuria guothe tukugera Ngai de witu na ni thiini wa ritwa ria Jesu Kristo mwathani witu twahoya ona twacokia ngatho amen thengiũ mũno Mr. Kiromo twacokia ngatho thengio muthenya mwega murathime ndukireke hituke na iri tafadhali na ihenya family yakwa yothe Ngai ni ndamiarahura muthenya wa umuthi mokire mathi magatungatire Ngai waroda agatei na thikiriria yothe a Muoroto FM ona Ngai tino ndamaiga moko-ini maku amen thank you asante muthenya mwega murathime thengio ni gwitikira gututongoria mahoini macio makuga ni wega Macharia wa Maina ari haha ni undu wa mohoro na ndirenda twambe tumweherere ni tugucoka tucokererie ihinda ritari kuraihu amu ndirona ni thaa imwe ikahitukia ndagika igiri cia rucini good morning mathaa ukimenyithio ni arata aitu kuna kuma Embu County the land of opportunities magitwamukira wega hatari hu kugerera 99.9 FM 99.9 FM Toto ire twetereire ituratuikania Kenya yothe matauni nginya icagi-inĩ mĩrongo kenda na inyanya
mohoro mama mathorime na mena wĩigĩrĩrĩki. Ukireherwo nĩ Kenya Revenue Authority, rũhonge rwa gĩthirikari rũrĩa rũhotithia akenya kĩũmbe na ahũri a biacara kwĩrũgamĩrĩra na gwaka bũrũri rĩrĩa twarĩha magoti maitũ. Ngwenda kũria nyũmba ĩno itũ ngĩmĩtongoria tũcenjie ikinya, tũtuĩke andũ a kwendana, tũtuĩke andũ a gũthiaga na warĩ ĩmwe, tũtuĩke andũ a kũrorana. Because we cannot play around with the lives of people. Ati kwa sababu ya solidarity. There are other ways to show solidarity with your national union, but not to endanger the lives of your people. Niharo kile gitoka kila watu ni gutuingata kila turemerera nginya anja ndongena ha guthiira ona kioro gwika ati thirikari ndigirire ntondo ingirire ona gacagua muigue mutuokoe. Muoroto FM News. Nĩ ngatho hamũkĩra ngeithi ciakwa nĩ ithaa-inĩ rĩega harĩa thaa ĩmwe cia rũcinĩ nĩ ndoka ngũmenyithie marĩa tũrĩ namo ithaa-inĩ rĩrĩ gũkũ nĩ kwa Muoroto FM. Niĩ njĩtagwo Macharia wa Maina. Rĩrĩ mũgomo wa marigitari ũthiĩte na mbere mĩhang'o ya ũrigitani mathibitarĩ-inĩ mamwe kĩrũgama. Rĩu mwandĩki kĩama-inĩ kĩa marigitari gĩa KMPDO ndagĩtarĩ Davjatela aigĩte mũgomo ũyũ ndũgũthiraga watĩra o nginyagia rĩrĩa thirikari ĩkahingia maũndũ marĩa maiguithanĩirie mwaka-inĩ wa 2017 arĩtie arĩ kaunti-inĩ ya Murang'a hĩndĩ ya mũcemanio wa oro mwaka wa marigitari kĩama-inĩ gĩkĩ gĩtarũ-inĩ gĩa gatagatĩ wa bũrũri. Atela akiuga matiraguoyohio nĩ mĩkana ya thirikari harĩ kũmabuta wĩra, augĩte nĩ mekũrũĩrĩra kĩhoto kĩao nginyagia mũthia. Doctors have reaffirmed and reinforced their commitment to stay on the strike. Today is day 10, and we are not afraid to go to day 100, we are not afraid to go to day 200, we are not afraid to go to day 300, as long as the CBA is implemented. We have been given promises before, and even in the meetings we've had, they've been giving us promises. But this time, we cannot take any promises, because the promises have become stale. What we want is the outcome. We want letters for the interns printed and issued. We want doctors who are being exploited in Kenyatta National Hospital, in KUTRH, in MTRH, and in every other counties confirmed to the normal terms, to the harmonized terms, so that they can be paid equally with their colleagues. These have to be issued with letters. We want the arrears of the basic salary of 2017 that was again ordered by the judge in 2020 to be paid in full. We want the doctors who are on postgraduate studies, who are bonded to be in the counties, to be paid for their fees. The ministry has given a lot of lies over this for a long time, and therefore we won't relent until these issues are resolved. The only thing that will get us out of this river to resume duties will be implementations of these demands as per strike notice. Na ihinda-inĩ o rĩu mwena-inĩ wake mũikarĩri gĩtĩ wa kĩama kĩa arigitani gĩtarũ-inĩ gĩkĩ James Maina Gĩthĩnji aigĩte thirikari nyingĩ cia matũra irekĩrĩra makĩria harĩ waki wa mathibitarĩ, ĩndĩ namba ya marigitari igakorwo ĩrĩ o nini rĩu akĩendekithia thirikari kwandĩka wĩra arigitani makĩria. There's no amount of victimization, no amount of intimidation, no amount of threats that will make doctors succumb. All the doctors in the country, including the ones of Central today, that they're all ready to be fired, they're all ready to be replaced if there is, they're all ready to be shot and to be killed with canisters, but they will have to get what is duly theirs and what was promised and what was signed in CBA, without any further commitments. Macoketa mwaka thibitari gĩtaithathatũ na gũtirĩ na mbeca cia kwandĩka andũ makĩria. Koguo nĩ kuo twĩna ũgwati mũnene makĩria, na nĩkĩo gĩtũmĩte tũrũgame nja ya wĩra, tuge rĩu tũtikũruta wĩra nginya matwĩra makĩbangĩte gwĩka atĩa, tondũ gũtingĩtuĩka mbeca cioneka irathiĩ gũtwarwo harĩ mĩbango ĩrĩa ĩtagũkorwo gũkora rĩo ĩhetwo kĩbawa mbere. Nĩwe tũkona mĩako nĩyo ĩna bata mũno, na timu yako tũramenya ũrĩa ĩgateithia Wanjikũ, tondũ ndũgeka thibitarĩ ũtarĩ na ndagĩtarĩ. Mũtukania wa nyĩmbo ũrĩ gatũ gũkũ bũrũri-inĩ Joseph Mwenda na ũrĩa ũĩkaine ta DJ John Falme rĩu atanyĩtwo gũgakinyio igoti-inĩ mũthenya wa rũciũ marĩ na andũ angĩ atatũ hamwe nakeo nĩ mũhũri mbica wake, ndereba ũndũ ũmwe na mũrangĩri ũmwe wa kĩrabu kana bouncer arĩ thutha wa kwĩrĩkana nĩ makorirwo makĩhũra, kũguraria na gũcoka kũraga munene wa maabitha a DCI thĩinĩ wa kaunti ya Kiambu arĩ thĩinĩ wa
wa ceceni ya borithi ya Kabete Felix Kelian kuri muthi wa 16 mweri-ini wa gatatu mwaka-ini uyu na hakiri uguo arakorirwo agikio ngono hwae na kuria kurerikana makorirwo makihura bara kiundutho munene uyu wa maabitha a DCI na kuria acokire gukwira thibitari-ini wa Nairobi West thutha wa gutorio ni nguraro na ni undu ukeretwo ugiukirirwo na njira nene wa maabitha aya gutharikagirwo ni muingi matura-ini. Na tugetigana na icio ene irabu mwena wa Gikuyu kaunti-ini ya Kiambu ne marutete mahitia mugururi uria uratabanio ne maabitha a ugitiri wa kuhitana na njohi ngananie maugite maabitha aya monganetie nginya marwa maria mahetukitio na kumahahithia makenda maheo mahaki maugite matiratingatithia kihoto ninge makiuga biashara ciao ni ihotomete na mathiete na mbere na gutariria kuma kiumia giukite undu uyu waga kumurikwo ni makaiga mirothi na mahinge irabu ciothe guothe bururi-ini. Wameokota malicense yote ile tumelipa ya mwaka jana na mwaka huu, wako nazo licenses. Wakija wanakuuliza wapi license na wanajua walibeba hapo, huna kinga, alafu ndio wanakupeleka kotini na license wako nazo. On the ground things have changed. We are getting our chiefs, our deputy commissioners and the commissioners, county commissioners, closing down businesses that do not sell illicit or second-hand generations. And when you are told to close, there is no letter for you to close. It's just funga or you'll be arrested. Hii vita imegeuka, imekuwa ni vita ya kibiashara. Na sisi kile ambacho tunaomba ni kitu moja. Tunaomba ya kwamba hii maneno ambayo imeletwa isimamishwe. Na kama si hivyo, 54,000 members in Kenya ambao tuna support more than an ecosystem ya 5 million people. I am telling you the truth. Next week, we are going to... Na hari tuigire kaunti-ini ya Murang'a tugukire ciigie kahua kuria kiraniro kia munini wa president Rigathi Gachagua kiate thirikari nene iri na mubango wa kwehereria arimi a kahua thire wa ngombo uria matuire naguo ni igithiete na mbere na kugathiririo ni atongoria kaunti-ini ya Murang'a hamwe na arimi a kahua matongoretio ni mubunge wa Murang'a Betty Maina riu moritie thirikari kuhetukira ministry ya urimi o hamwe na thirikari cia kaunti guteithiriria arimi kuhanda miti ya kiriu ya kahua iria ikuruta magetha maingi maria mekumahe mbeca makiria rita uria mwandiki witu Robert Gakure anatariria. Thikũ nini thutha wa icera rĩa munini wa president kaunti-inĩ ya Murang'a na kureranire ati thirikari nĩ gũkorwo ĩkĩehereria arĩmi a kahũa ngombo iria menacio. Rĩu mĩario ĩno nĩ ĩthiĩte na mbere na kũnyitwo mbaru na kũgathĩrĩrio nĩ atongoria matiganĩte. Nayo nĩ MCA wa Ngĩnda Mwangi wa M-Pesa. Tũrapromisirwo nĩ our deputy president mathirĩ marĩa mekuo mothe within 2 weeks nĩ megũkorwo marĩhĩtwo na arĩa kambuni na factory iria ciothe ciagũire kana iria cia cokire thi iria cioyaga wet coffee nĩ igũkĩrio nĩguo godown ĩno ĩrakirwo haha Kĩanda ituĩke ya kũmũkagĩra kahũa karĩa gekaingĩ. Na nĩtũracokeria Ngai ngatho tondũ nĩ gekwandĩka andũ aingĩ makoretwo magĩthoma na kahũa nĩ gekĩte maũndũ maingĩ kumana na kaunti. MCA wa wadi ya Kĩgumo Caroline Njoroge akiuga atĩ thirikari ya kaunti ya Murang'a nĩ gũthiĩ na mbere na kwarĩra mĩtaratara ya ũrĩa mangĩteithĩrĩria mũrĩmi wa kahũa makĩria harĩ gũtigĩrĩra nĩ akinyĩrwo nĩ bataraitha ya raithi hatarĩ kũmĩgĩra kũndũ kũraihu. Ndĩrathiĩ na mbere na kũhoya thirikari kwĩyetĩkĩra na nĩtũrarageria kwaranĩria na gavana tuone kana no tũhote gũsubsidize fertilizer ya kahũa kana gũteithia arĩmi aitũ na ũhoro wa fertilizer ya kahũa. Maya mokĩte kumana na kĩrĩro kĩa arĩmi a kahũa makiuga atĩ amwe ao nĩ mamunyire kahũa kao. MCA wa Ng'araria Simon Wamwe akiuga he bata arĩmi aya makorwo makĩheo mĩngũrũ ĩrĩa ĩkũmahe umithio mũingĩ. Tondũ kahũa nĩ twatemangire no twagatemangire nĩ kwaga mbeca no korwo nĩ tũhote kũheo mbeca ciĩna kũrĩa rĩtige ici twakĩrĩrwo tuheo kĩndũ gĩgũtũteithia rĩ ona ithuĩ no twĩke atĩa nĩthuĩ no tũkene. No mũhaka twĩkĩrĩre mũrĩmi ũcio wa kahũa na njĩra ya atĩ tũmũrehere mĩmera ĩngĩ ya kahũa tondũ ĩrĩa yarĩ kuo no ĩrĩa ya hĩndĩ ya mũkoroni na amwe aingĩ arĩmi arĩa tũrĩ nao
kahua kau gatiĩkaga wega. Mĩario ĩno ĩkĩnyitwo mbaru nĩ mũmbunge mũrũgamĩrĩri mũtumia kaunti-inĩ ya Murang'a Betty Maina, ũrĩa augĩte arĩmi mabatiĩ gũthomithio njĩra cia kĩrĩu na ciĩna ũguni mũnene cia ũrĩmi wa kahũa, na kũrĩa arĩtio warĩ wa ndini ya icagaki hĩndĩ ya gũtuga andũ akũrũ na mĩrĩngĩti, mĩngũrwa ya mĩkorobia, oro ũndũ ũmwe na kwa ikundi cia atumia ceki cia nga. Atongoria itũ na njĩra arĩmi itũ, production itũ ya kahũa ĩrĩ thĩ, tondũ tũrathiĩ na variety oil. FM thiĩ na mbere na gũtũthikĩrĩria. Niĩ njĩtagwo Macharia wa Maina. Muoroto FM News. Wareherwo nĩ Kenya Revenue Authority. Ha ũhoro makĩria megiĩ wĩyandĩkithia na ũrĩhi wa magoti, cerera obici o yothe ya KRA ĩrĩa ĩ hakuhĩ nawe, kana ũhũre thimũ namba 0711 099 999 kana 0204 999 999. Kenya Revenue Authority, tulipe ushuru, tujitegemee. Amukĩra mohoro maya kũrĩa Ûtheri kũhĩtũkĩra